ndaiguire ndatwika nda you know hado hothe he ugwati ni umenyaga muri waku niguo ukoragwo wa mbere kumenya ha he ugwati ndaiguire ndaihura nda mai ngwambiriria ko muri ni athire na mbeca cia kuciothe ngeheaga hinya we ngauga atiriri kande no noko no igoka reke ndige kumitwira tondu ni muratawa ona mundu nyathia thimu ikahora kana ikora riu ndambeirie kumuhoera ndagakorwo ni mutinone onete ni acokire ni aguka ni akinjira reke ngwire ndiraiguire kuhana ati mugunda uria ndakwendithagiria andu acio tio mari na ngimuria atiriri we githi ndwanjirie ni jirani yaku ni itura inene otoria riu mundu wi kuria wakuma kuria gwitu thaya ri agweta thaya tuga turi andu kunduku no githi gutikire na matura manene riu ngimuria tugwika ati akinjira haha ri riu no twitikiririe uria gwathie andu acio tukomaruta nako ona akiugaga ndamamenyire wega macamanitie kambi uguo ni we no gukonwa akonirwo urona ona akiugaga ni gukonwa akonirwo undu rotari wamenya kana niguo kino muthi uyu koguo ri to after gukonwo ri ni ndakwirire atiriri riria ukerealize thini wa muturire umekete mistake wihe hinya na kuga ndaciarwo muthi ndakinyia miaka 18 ndambiriria guthukuma na Ngai andeithia ndahota kwambiriria ko invest the good idea ya ko invest riria yoka meciria ine na wina mbeca ambiriria hindi yo Ndakugeithia murori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni Gĩtongo wa Karanja MC Mũmbui wa Mbare ya Marigũ ngagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twanite hamwe na ithuĩ na njĩra ya kũraiki gũsubscribe na gũshare na gũcomment kwiraga ni wega mũno Ngai akũrathime na gwĩke wega ni tondu gũtwana hamwe na ithuĩ ngwiraga ũranyamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm ni mũkawa ũkoragwo kũndũ gwĩtagwo Keno o taũni-inĩ ya Keno woka kuu ũguo nĩguo ũkorwo kwĩna mũkawa wa Golden Palm kwĩna swimming pool no ũrehe magongona ma ũhiki magongona ma ũthoni kwĩna kũndũ kũngĩkoma no mũke ciana ciaku cia gũthakĩra gũkũ nigetha gũtigĩra atĩ maũndũ maku mothe nĩ mathi na mbere gũkorwo makĩgacĩra na magĩtuĩka ma gũkorwo magĩkinyanĩra tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondu twanite hamwe na ithuĩ tukoragira tabarĩra cia gũgũtara gũkũhũgia na gũkuonia njĩra na hingo ciothe nĩ tukuonagia njĩra ĩrĩa ũngĩhota gũkorwo ũkĩgerera no mbere anyitĩte mũgeni witũ ũrĩa twĩnake mũthenya ũmũthĩ nĩ ngũrikanagia Promito nĩ makwĩraga nĩ marenda gũgwakĩra na makwĩraga ũrabatara gũkorwo wĩna kĩeya na wakorwo wĩna kĩeya ũkamera ũrenda gwaka nyũmba ya bedroom cigana magoka magagũtarĩria hihi ũkwenda nyũmba ĩyo ũkwenda yakwo atĩa ĩrorete atĩa ikarĩte atĩa ĩna kĩ mũgatara na mbeca icio ciothe maka kindu gitagwo BQ we ukejifadi 30% na mao fadi 70% umarihage oro kahora itikira kwina Promito kwetukira 0729506506 nigetha witikire ukorwo kiani hamwe nao nigetha ukorwo ukimenya hihi uri guteithika riu ri Promito makwiraga ukorwo wina kĩeya na Promito matiendagia kĩeya ni ndikitie gwetha muthuri ugutwarĩria hihi mundu angĩenda kĩeya ngĩgera njĩra hana atĩa na hihi angĩhũthĩra mũtaratara ũrĩkũ tondu Promito marenda ukorwo wina kĩeya no riu ri twina muthuri ucio gututari na twinake ni gututari maundu ngũrani nigetha tumenye hihi tungĩgera njĩra hana atĩa karibu sana. Thank you so much, asante sana. Tuna muthuri uyu narikitie guka wi mwega. Ndiko muno. Karibu sana. Asante sana. Ruti no iga wikire oro iria. Nyenda wikire na tondu no ndi mwalimu. No nginya ngaikara ndi shainete. Nigetha ugithomithia andu ri makona. Ningi makona we serious. We serious. Karibu sana. Thank you. Ndukira kwiro wega. O wega. Ni muthuri uyu nerega gukorwo hamwe na ithuĩ na aturie kambuni yake etagwo Train Africa. Train Africa Limited. Tukoragwo mwena Arũirũ. Kuu nĩkuo turutagira wira. Na tukoragwo haria Star House. Star House ni building ĩ haria Ruiru stage. Office citu ci 3rd floor room ĩyo 304. Kuu nĩkuo tutungataga andu tondu uheani wa magai ma gũkũ thĩ ni utungata. Ni undu ungitungata na njĩra ĩrĩa ĩtarĩ njega wĩgwatĩre kĩrumi. Ndũkĩmageithia hihi ũkĩmere tondu nĩ njũĩ nĩ makũĩ rĩu. Athikĩrĩria kwa na eroreri nĩ ngũmũgeithia rĩngĩ niĩ Simon Mwangi CEO wa kambuni ya Train Africa. Train Africa tudiraga na migunda guteithĩrĩria andu kwĩgwatĩra migunda gutinangia migunda tukiendagia na guteithĩrĩria arĩa magũrire migunda na matiwe harĩa ĩrĩ ithuĩ tugathii tukamacariria na tukamatigĩrĩra nĩ twana migunda yao ucio nĩguo wĩra witũ. Karibu sana. Rĩu gĩtũmi gĩa gwĩte mũthenya ũmũthĩ nĩ tondũ rĩrĩ o toguo ndaiga ithuĩ nĩ tũrĩ kambuni twakagira andũ na wĩtagwo Promito no tutiendagia cieya na andũ nĩ makoretwo makĩonio rũkũngũ mũno kũhetũkĩra cieya andũ aingĩ mũno maikaraga ona ithuĩ ta channel we nĩ ngũrani ithuĩ tũtigĩrĩte kwendia mĩgũnda tondũ andũ nĩ makonirwo piũ na tũrenda gĩtio tũgwĩte ũke tũtarĩria atĩrĩrĩ hihi rĩ andũ nĩ makonagwo mĩgũnda no tũkwambĩrĩria atĩrĩrĩ
weri ni uri wakonwo mugunda nigetha utuike mwarimu no nginya utuike muruto hau niho hambagiriria undu wa mbere na ndungimenya wana konwo ndungimenya wi mukone utari wa konwo kindu kia mbere thiini wa wendi wa migunda ri andu ingi makonagwo ni kaundu a very simple twambire na wewe wakonirwo atia gwathii ni kaundu karia ndakonirwo undu wa mbere ri mundu ndakonagwo ni mundu toy gutire mundu ungiuma from nowhere okay agukone undu wa mbere ucamanagia na murata agakuonithia uma wa kindu kiu through kumwihoka ri ugakorwo ni kuri nginyo utabuatirire iria ciagiriire gukorwo ciri cia mugunda ta wewe korire ati tagwathi tatweka story kau ni ndirikanaga muno ndakoragwo ndi wira na ndakoragwo ndi very busy koguo muthenya ule ndakoragwo off ni muthenya wa Sunday na ndi mundu wa kanitha Sunday ndionaga hari bata guthie mugunda koguo murata wakwa ni anjirire atiriri jirani witu ri ni arendia mugunda no ni ndoi kwao akinjira mugunda uyu wikinjabi hana uguo ni ukwenda ngimwira ngikoo ni redio ri no redio mbeca ici ri na ndina cio ri hakiri bata uriku uyu uragutariria ni mundu uwi ni murata wakwa tuikaraga nake building imwe nyumba imwe he was my next tuikaraga nake ni neighbor twakoretwo tuikarite nake tukahana ta brother koguo ni ndamwitikitie na maundu mothe so it happen agiuka akinjira mugunda ndirikanaga wega muno agorire day off tondu nirio ndonekaga gwi Sunday na akihega story ka mugunda ucio ndi mwanake munini ri no ngithura kuigithia gutire koguo ni ndakenire muno na ngimwira na agakoragwo akihe pressure akanjira atiriri wandire mugunda ni ugu ni uguthie ngirigwa atiriri ni nguhoya off thie ngone mugunda ngiuga aca tondu twi ihinda ria mambura ri ngwihokera mundu uyu mugunda murata waku ni mukiwaine na ni tutwaranite wega ri ona ni akirite my sister kana my brother ri ndweke ndimwihokere akivurira kwi muthenya wa Tuesday akijia ni athie mugunda-ini na ni ma meet na mwene na ndi hau ka ndi handu tungiaraniria ngimwira ni anjirire atiriri ati mugunda ni amenya ni urendio na mugunda ni mwega itakiwi njira iria huthiria kumenyaga mugunda ni mwega iria tukumathomithia muthenya wa umuthi no ni ndatumire muthenya ucio ngiri 50 cia kunyita mugunda nduke tondu ndama ukona magutengeragia na ihenya himu ni uguthie ni ukura ni ugakorwo wiciritie ukariganirwo indo ici cia guku thi ta migunda igutire hindi gathira mugunda ucio ni ndirikanaga wi Nyandarua ngienderio 400 kemwe ona I think ni ngionete kemwe hindi yo allowed ha hakuhi na hote kuuka kuona kina Sunday koguo ni twahotire gutwarana nake akinjuragia nie kina ndirerwo mugunda ni ngurire riu ndume ciakwe ni ndakonire wa magwikira 50 ndekira 50 na ndanyita mugunda nderwo ni ndirakimenya maundu ma mugunda wenderio mbeca cigana 450 ndendagirio 450 koguo ndigitie 400 mana ngimwira atiriri abonyita mugunda uyu kwi Friday ri ni ngathi ngurutire mbeca ngutumire no gutire document ndiretio ID kana hotefa arandoraga system itaramenya so ni ndatumire mbeca ciothe kwi Friday yo ni ndekire bank transfer mbeca iria na mugunda nduri urona na mugunda ndirona itakionekaga riu koguo ri to nginya mundu akorwo ari nja wa bururi nigetha akonwo ona guku turi no ukonerwo kundu kuriku guku nikio umuthi ndirahopu unjitire nigetha ndimataririe uria utangikona ugucoka riu umenya atia ni wakonwo ngumenya atiriri kwi Sunday yo ri murata wakwa ndiamuonire na ndanjoire thimu no anyita ndathie kuria twaikaraga ri tondu ari na mundu wi family ngirwo nderigite gukai wira Momba Mombatha no ni ndiroya riku kungira mutumia yake atiriri ni ngona ukorwo ari na mori kuria Mombatha ni mbeca wa mwikagirira hoka niguo ni kuri ka biashara turekaga nake reke agiuke mutumia nda insist kumenya niki ndira torutaga biashara iriku ndiacokire kumenya atiriri mundu uyu ri guku ni gukoka gucera ona ti mucio wake wanyita no ni arutaga wira Mombatha ona kwoti Jafine ona dio kane akwe wanyita ngimuhurira thimu gwi Sunday ndiathire thuru ngimuhurira thimu kwi Monday ndiathire thuru ngimuhurira thimu gwi ki Tuesday no na ndiye acokire gwiciria atiri ndirekirira mwene mugunda mbeca ndirekirira kade yo no wekagirira niwe ndekagirira nigetha agike transaction ciothe hau riu niho ndamenyire kuri kaundu gatari kega ndaiguire ndatwika you know handu hothe he ugwati ni umenyaga muri waku niguo ukoragwo wa mbere kumenya ha he ugwati ndaiguire ndaihura nda mai ngwambiriria ko mundu ni athire na mbeca ciaku ciothe
ngeheaga hinya we ngauga atiriri kande no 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 igoka reke ndige kumituira tondu ni murata wa ona mundu nyathia thimu ikahora kana ikora riu ndambeirie kumuhoera ndagakorwo ni mutinone onete ni acokire ni aguka ni akinjira reke ngwire ndiraiguire kuhana ati mugunda uria ndakwendithagiria andu acio tio mari na ngimuria atiriri we githi ndwanjirie ni jirani yaku ni itura inene o turia riu mundu wi kuria wakuma kuria gwitu thaya ri agweta thaya tuga turi andu kunduku no githi gutikire na matura manene riu ngimuria tugwika ati akinjira haha ri riu no twitikiririe uria gwathie andu acio tukomaruta nako ona akiugaga ndamamenyire wega macamanitie kambi uguo ni we no gukonwa akonirwo orona ona akiugaga ni gukonwa akonirwo undu rotari wamenya kana niguo kino muthi uyu koguo ri to after gukonwo ri ni ndakwirire atiriri riria ukerealize thiini wa muturire umekete mistake wihe hinya na kuga ndaciarwo muthi ndakinyia miaka 18 ndambiriria guthukuma na ngai andeithia ndahota kwambiriria ko invest the good idea ya ko invest riria yoka meciria-ini na wina mbeca ambiriria hindi yo riu ri ni mistake iriku riu tondu cokete guku kaingira thiini wa wendia wa migunda ri ni mistake iriku wonaga hindi wakonirwo 450 ri ni mistake iriku wonaga we wamekire utangimeki hindi-ini ta riri I think before gucokerie kiuria kiu ri njira iria njui thaici da mekire mistake ni kwihoka mundu uria nie itoi no kuri njira iria njagiriru muno cia kwendia mugunda ungijitikiria ndariria andu ni iriku cia kwendia kana cia kugura cia kwendia na kugura tondu ithuothe tukoragwo turi willing kaundu wendia wothe wa migunda ri ni andu eri makoragwo me willing gwika undu ucio a willing seller and a willing buyer yes how na niona ni urohiga muno horo wa migunda riu ni ndi mundu muthomu muno ni kandena ngugi ni ukwenda uheo ka degree ka wendia wa migunda undu wa mbere ri nigetha thomithia andu mamenye ni kiitekire ri no nginya ndimere uria magiriire gwika nigetha monanie ndekire vice versa undu uriku undu wa mbere ngugi ri oko ni ukunjitikiria thomithie athikiriria itu na irorire rire aria mendete cano eno itu ri ni ati ukigura mugunda hindi ya mugunda o wothe kana urenderio ni brother yaku kana urenderio ni murata waku undu wa mbere no nginya uthie site wone kiria uragura no anyita angikorwo nduri hakuhi tuma mundu immediate family kana murata mwegega kana mundu utrustite matare na relationship njega na mundu uriku uri urakwenderia tondu kiria ukuona na maitho we nie ndoka na ukionguona mugunda nducenjagia ate tugio muthi urari flat rucio tukorene kirima aca mugunda o uria uri niguo koragwo atakorwo ni wenjetwo ni itinga ukore kindu kingi kana ugiakwo nyumba riu kindu kia mbere thie tukoragwo na tips almost keda cioguri wa mugunda iria we utoi kugura wagirire kufuata weja wa buru no amba wona site no amba iyo niyo kindu kiria kia mbere thie wone site umenye site ni riku niyo eno kele wa thie wona site etia photocopy ya title deed kana document cia kuonania ate mwene mugunda uyu niwe uthie ukorwo na guoko uthie kwa migunda kwa registrar office cia migunda gutire county etari office cia migunda Kenya ngima wike kindu twetaga search na ni guthomithio horo wigie maita meri ma search iria wageithia gukorwo gika uthie wike wone atiriri mundu uyu anjirire etagwo Kamau title ino irathoma Kamau kuria kwa migunda yuikaine ni Kamau no anyita ID ni iratwarana aca tutige twambirio horo wa ID urenda kumenya atiriri no unite mugunda uria iyo ni tip 2 ni step ya keri ria wageithia gwika tuthie ya gatatu ri ni twikaga search ingi ya county ni twanyitana wega kuria gwa county ndagutuma ri uthiaga ukarora atiriri mugunda uyu ri wina land rate ni ukoretwo kirihirwo land rate nwanyita gwa kanjo no ugure mugunda wina thire wa kanjo rate nwanyita no nginya uthie kwa county urore kala kwina land rate nwanyita tuthie ya gatano wike kindu gitagwo atiriri tugana githungu glad verification ndero mugunda wakwa ni 0.02 hectares no ngiguteithia kumenya ka mugunda uyu ni mukinyu ni mundu witagwo Safia iyo ni point ya kaigana gatano athie alore aguthimire wega amenya ka mugunda uyu ni ukinyitie
point icio rero no anyita ndugakorwo renderio kwa jirani ndugakorwo muhaka haria wonirio tiho uri iyo ni point ya kaigana ya gatano wona maundu macio mothe ni mahinga ri eta mwene mucamanie kwa akiri mwandikanire agreement hindi iyo ni guka na idea ria na oke na pin no ke na original document mwandikanire kundu kuriku ku tu ya gatandatu tothi ya mugwanja twiraga atiriri oya nai tondu mugunda uyu initial wari wa thirikari migunda yothe guku ni ya thirikari muthie murihe kindu gitagwo stamp duty nwanyita mugunda ucio ri na stamp duty irihagwo kuringana na value ya mugunda o kuria guothe ri mwarikia kuriha land rate kindu gitagwo stamp duty uthie githe mutia kiandikanire na maundu mothe mwatigirira ni makinya kwa akiri wike search ingi itagwo post search ni umenye kana transfer mweka kwa mugunda ni okire rito-ini riaku nwanyita uguo riu niyo process iria ni itekire na nikio ndamikire mistake iriku iyo icio ni njira ciothe cia kugura migunda andu moragia atiriri thiini wa wendi ya migunda ingimenya title ino ndareheirwo haha ni genuine ate kuri maundu meri ungimenya title ino ni genuine ate migunda yothe iria ukoranaga nayo guku yari ya thirikari ikihahamwo ni mundu witagwo muthungu kuhahama ti kuheo kana gututunya akihahama no anyita nikio kwageire na kugucania kwa migunda iria tukigua ate anga andu aitu ni maruire anga andu ni mekiri atia nigetha macokie mugunda moko-ini mao ugicokio thirikari-ini andu aria mari a thirikari ri aria mari ciana cia thirikari na ni ithuĩ ri tukiheo ni twaheo mugunda ni thirikari niguo ndenda gutariria kuria mugunda waumire na niki gitumaga tuhuthire thirikari thiini wa wendia tuga ni wahamwo ni muthungu twacoka githaka twarwira mugunda witu woka moko-ini ma thirikari itu government of Kenya ndenda riu hari ukumenyera title riu title ni yanyayo thirikari ya tuhe ithuĩ by gift tondu ni twarwiririe na turikaria bururi uyu twaheo mugunda wandikwo Ngugi wa Karanja nwanyita mugunda uma he Ngugi wa Karanja ri waumaga he thirikari ugoka he Ngugi wa Karanja tukumenya ate mugunda uyu ni mwega ndukuma he thirikari ukehe Ngugi wa Karanja ukehe hari Simon Mwangi ukehe hari Kamau aca no nginya ume he thirikari ukehe Karanja ukehe haha kienda ya gatatu handikwo issued iyo niyo thirikari haria ukagira koguo umaga kuri thirikari ugoka kwi mundu ugacoka kwi thirikari ugoka kwi mundu ungikora mugunda wothe wi mufululiso ati Kamau Njoroge hau umenye hatiri nondu no nginya title yume gwi Kamau ithie issued ithie gwi Kahari issued kwi Ngugi issued iyo niyo njira iria yagiriire thiini wa wendi ya migunda no nie macio mothe ndioi riu nikio ndina githomo kiriku kiu na nikio I think ukire kiurini atire ena kiure kingi ngwenda gukuria no tutari ihoro wigie gwika search na gwika maundu maria mangi mothe ni fati gwikira search we muguri niwe wagirire gwikira kwa migunda wikire search na maita maingi nie ni njiraga andu akwa atiriri na ni wega kumenya history ya mugunda nigetha umenye history ya migunda ri ni gukoragwo na green search itagwo green card iria ngukwiraga iyo ndungithi gwika uguo ti mundu wothe wageire kumenya history umekwayaga guthi kwira wakiri andikire registrar marua ati ni arenda kumenya history ya mugunda uriku iyo niyo itagwo green card search iyo niyo ngukwiraga ni ukumenya mugunda umire gwi thirikari ya itu ya Kenya GOK ugiuka gwi ng'ania issued uguo riu konera green card ine andu ngi muno re makoretwo matunete ha kwina andu makoretwo makionio rukungu ni gutonda gukono migunda na most of the people ndira makoragwo magiturira makoragwo nja ya bururi mundu to ngihota kumenya atia mugunda wake ho tondu ndu ngi muno we ni utunganite na andu ta acio andu acio ni tukoretwo tukimateithia tondu riria wehokera muru wanyu kwa na ndaroy uhoro wa mugunda ri mukoragwo muri itumu cigana igiri koguo ni njiraga mundu atiriri kuri kambuni iria genuine cia wendia wa migunda ri sport kambuni imwe nwanyita ugerie kugura mugunda kuhetukirao na ni maguguteithiriria haria utangihota kana ucarie experts wakirie ingi makoragwo moyo horo wa migunda angikorwo tu akiri conman nwanyita tondu aria makiri registered ni tumoy mere maguteithie urenda kugura mugunda uriku okorwo ti uguo cerera kambuni ya Terrain Africa na ni maguteithia kwenko ya mugunda uria mwega twiruiru ithui nwanyita na nikio tuhotaga kumeka ate kumariria
nigetha moke maigithie na ithuĩ wagweta atiriri wagweta hena kindu wagweta ukiambiria wiga atiriri ati ire ndirakorwo ngigura mugunda ri na ire turakorwo tukindeneria mugunda no nginya nyambe nyone mugunda nathi nyone mugunda ni wocio survey ne ukaguthimira nigetha amenye ni wigana atia iyo ni ogwirire atiriri wa sport mugunda ri na wetia photocopy ri ya gatatu wikaga ground verification hau niho surveyor arokira no anyita no migunda ri ithuĩ rĩu ta ithuĩ twikaga ithuĩ ni ithuĩ twĩkĩire maundu macio mothe koguo we ukoraga beacon to beacon tugwĩkĩrĩire ati ona ũngĩũkana futi yaku kamba ona ũtoĩ kũmĩthoma ni ũkũmenya harĩa kuma harĩa beacon ĩrĩ to beacon ĩrĩ ĩngĩ handeretwo ni 50 githĩ ndũgũkĩhota gũthoma 50 mwena ũyũ ngerwo nĩ igana githĩ ndũgũkĩhota gũthoma no ni tukoragwo na kindu gitagwo mutation ya mugunda o wothe iyo niwe kwiraga atiriri kiwanja giki ndirero ni namba 36 ri ndarora mutation ine ri ndiona ni 45 by 80 koguo gitikinyite maundu macio mothe nimo wageire gwika no ona ungikorwo riu we ndugurite mugunda thiini wa kambuni ya Terina Africa ithu no tuguteithie gugwikira maundu macio mothe tuguteithie kino kinya handu hariko hau no ithuĩ ni tũteithĩtie aigithia arĩa maigithĩtie na ithuĩ tukahakikisha ni twamahe migunda miega tukahakikisha ni twamateithia na nikĩo ndakwĩrire rĩrĩa njĩrĩgĩte gũka haha tiga nĩ wĩyendire no uthime mugunda waku wone ĩka ĩmwe yagĩrĩire kũruta plot 8 uge atĩrĩrĩ nigetha andũ arĩa manjĩhoke mũno rĩ ndikũruta 8 Karanja witũ ngũruta 7 nigetha mũndũ ũcio nagoka na futi kambare ona ndĩmwĩrĩte ni 50 by 100 ona ni 55 by 1 something tumiheanaga hana token ithuĩ tondu andu aria twendagiria no igwo mena bururi manja koguo ni maitho make nigetha kindu kiria ndamwirire agakora nikio nikio ndimuigeire kwina mundu iga teno nduiga ati wigi Terina Africa atwira wanyu no kurwo mugethera andu magurire migunda na magura migunda matimenyaga kuriri kakwi andu magura migunda matimenyaga kuriri hekite atiriri uhoro wigie migunda kuri migunda yagagwo Karanja witu andu makagatithio ni ngerwo atiriri ni my sister we Mombatha he mugunda we Malindi no ragatwo mbeca ici kuri migunda igatagwo koguo riria kagayo ri ballot ni kauma na certificate yume koguo ri mugunda ucio riria ni ngoka ri my sister ni umire ku ona ndoi ballot yahetwo ki ithuĩ ni twikaga uguo andu aitu mari guku Kenya ri angi maguraga migunda taru andu aria twendeirie ithuĩ aingĩ ona matimionete no moke hindi ria makenda kwenda kuona ri no nginya ngathie ndimonie mugo angĩenda gukorwo tini arenda kuhuthira ri ni agathia rore mutation ende kumenya mugunda wake harĩa ri riria Karanja riothe wanagura mugunda kana ni wonete kana nduonete no relocate mugunda waku kuhetukira title number ya kumenya hau na map ya location igutwara kina harĩa mugunda uri wanyita uguo riu niguo twikaga nĩwĩrĩga haha no gatutariria hihi ũhoro wĩgiĩ wendi wa mĩgũnda hihi nĩ ma-challenge irĩkũ ni eroreri itũ menacio na makwaragĩria reke njĩke atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Karanja nyambe ndĩmaririkanie no wĩ gũkũ okorwo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria ndĩmere mũrarĩrio nĩ CEO wa kambuni ya Terina Africa Limited ĩrĩa yendagia mugunda na ekagaya na project itũ ĩrĩa twĩnayo thaa ici matu handũ hetagwo Kaewa Masinga sub county kuu nĩ kũrĩ twendetie mugunda witũ ũrĩa tũtinangĩtie nĩ gũthira ũrathira ndĩmaririkania atĩ mũndũ wothe ũngĩaria thaa ici ũkũmbuka nĩ ndĩramũhe mbũri ya thigũkũ na nĩgetha mahũrĩre namba ngũmahe namba igĩrĩ ũmũthĩ wanjĩtĩkĩria ndĩmahe namba ya ofici nĩyo 0794 355 161 na tondu riu ndi thaa ici ndi mitambo-ini ngumahe yakwa ni 0713 64 22 21 wahura namba icio ciothe ni ugucugurikirwo utwarwo mugunda-ini witu riria ukwenda okorwo nduri hakuhi tuthie tukuere video tugutumire document na nigetha uhote kuigithia na ithu na njokerie ngatho andu aria othe maigithitie na kambuni ya Terina Africa aria twihotete kwenderia makiri maingi kuma riria twirigite haha na tukamateithia aria othe tucaririe migunda yao na tukamonia kuria iri tukahota gucariria taitu ciao kuria cia kwamite na tukamatumira kiu nikio gikeno giakwa mwaka uyu ati ona ingiaga gwika undu ungi no ndikenere gukorwo kuri andu makiri maingi ndirateithia na riu ni uguturiha advert riu ukimiakitire biu ni njira imwe ya riri ya ngugi witu twi haha twaranirie na tuteithanie tondu maita maingi riria uteithitie mundu ngai ari matu-ini ni akenaga wanyita I think
kiundu kiu nikio ndira andu ngimona makoro magiturora muno na maratura muthenya umuthi maraturora andu ngi kwina andu ngi meja ya buru no mende gukorwo makigura migunda guku bururi-ini hihi otugo ndakwira kambuni nyingi ni cikoto cikihiuria andu ingi muno na njira nene inyu mureka atia ta Train Africa ukorwo ati ni mwakorwo mugiteithiria andu aya kwigira migunda na taito cio ni magacikora na matigutwika konduto ra makoretwo makonetwo ni kambuni nyingi reke ngwire undu uri ukoragwo thiini wa gukorwo migunda ni tama thoko ya wendi wa migunda ndungimeigania riu ithuĩ ni twaingĩrire ta kambuni na tukigia na agreement na Ngai witu ati ithuĩ turirikagia project tugatigirira ni yathira tau ndi arikana nigwitete tukaheana title mweri wa 2 andu aria magurire mugunda ucio wa matu no ucio tigarite iwanja nini ngakwira nigetha uke ucuhudie tukiheana title aria matari ho tumaigire title no cithome ni ciako niguo twikaga no tutire hindi turi twambiriria project igire igakorwo ikirani contrary ni to wigite biashara igire ino ni riaga icinge kugu no ukore mbeca iria ndathukuma iria ngiarutire aigithia akwa nicio ndahuthira kugura mugunda ungi ithuĩ turikagia project tukarikia title citu tugaciga tugathie to the next project ithuĩ tutie twakona project igire ikomete migunda watura murendia ina title migunda itu ina title muigana wayo ni ki ni 50 by 100 muiga iko matu reke ndimataririe wega mugunda witu wauma guku kuma Ruiru gukinya matu mugunda-ini ni ndagika 45 ugereire Garissa Road wakinya Garissa Road he njira iria yumite Garissa Road ikanyitithania na Embu etagwo Kanyonyo Road nwanyita kuma hau mugunda witu wi kilomita very few kuma hau farafara iretwo bypass ya Kisauni iria kunyitithania Masinga enyitithania Kitui na Mwingi farafara itu mugunda witu hutirie farafara iriku iyo na migunda yothe itu iria tutinangetie 50 by 100 tugatinagia migunda yothe tukahakikisha kwina mai site na tiri witu ni ready soil andu aria twendeirie angi ni mambirie kuhanda miti ikamera wega tondu kuria Masinga kuria miti yumaga iheanagwo tuhu tariu ungigura plot wi haha ni unjira rucio urenda nguhandire miembe ni ukamikora na ndigugwitio na gathumuni unjira urenda kuhandirwo miti hana atia tondu kuria tuheagwo tuho okay otugo ndakwira andu ingi muno na maraturira makorogwo meja ya bururi na andu ni makoretwo makihenio andu a migunda ni makoretwo na bara nyingi muno tondu ndienda kumu classify ho no tondu meraga mundu ati hi haria mugunda waku ni kilomita 2 ni kilomita 3 ugicoka guthii kura mugunda wi kilomita kundu rathita mathaa 9 ni urathi urakoma wi bathi-ini wi thiini no gokira no karia irio no gacoka toro you know in ta Train Africa ri why are you different from others? I think ohoro wigie kwaria mari ni kiundu gikoragwo thiini wa ngoro ya mundu na ni hinya muno uhethie mundu ohoro wigie kilometers no ohoro wigie mathaa na ndagika tondu mundu ucio na thimu no orore auge kuma Ruiru tuma thaa 3 kuguo thaa 3 na ndagika 45 twageire gukorwo twi mugunda ngwiritwo ni kilomita 4 nwanyita ni ngwitarira nwanyita kuguo ithuĩ kiria gitumite tukorwo tukihiti thiini wa market muno ni kwaria ma na ku build trust na customer itu na gukorwo twi honest hindi mugwetha mugunda wanyu wa kugura nigetha mukorwo mukenderia customer ri hi ni kinyu mukoragwo mukirora ithuĩ undu wa mbere ri no tukwire ni twika research iria yagiriire tugakorwo twina category ya customers ithuĩ tuthiaga na wifi ya customer magatwira atiriri ithuĩ rita riri turenda tugurirwo mugunda kuna nwanyita na tukigura mugunda kuu na ithuĩ ni twika research ya kumenya atiriri tondu ni twamatwara mature rate ya matu gukurari ihana atia tondu migunda ino ni ya kuigithia no taguo ndirakwira ati ithuĩ tukigura mugunda turoraga handu ha ku appreciate na ihenya nigetha mundu ucio wi USA ndagurira mugunda wi Southern Sudan ndagurira mugunda akikara period ya meri 6 ndamwendeirie 200,000 ni agakora mugunda ucio wi 400,000 ona kana ukinyitie milioni 1 turoraga rate ya growth ya handu andu ingi muno marakorwo magiturana ni ngona musayo munene wigie andu aria matwiruragira because nio mafansi maitu nio matutumite tukinye hau uguo nio mahuthagira bundles most of them ringiona kwina andu mathiete nja ya bururi mathiete o kumatha na mundu ucio arathi kumatha eke investment yake bururi-ini wa Kenya ati riu kindu kiria ngika ri handu ha gutumira aciari agure kamugunda at least ka appreciate hindi iria kari agakorwo akiendia kindu kiega are you factoring that ni tumalorete muno tondu ungirora ri riria riothe waumira kumatha ri kuri uthiaga kumatha ri tutingirihwo undu umwe nawe kuri mundu wi kuna arihagwo 30 mwisho wa mweri kuri kundu wi ungi arihagwo 500 mweri ithuĩ twikaga atiriri tuhinguriire mundu wothe mirango
ukaweigithie na ithui kuri angi maranjirire atiriri ithui tutigocoka go save mbeca bengi turiguikageria kanyamu kanini ni ugutuhingurira mirango iyo ni ndirathire ndirahingura mirango ndiramera tukugia na agreement na inyu uthukumaga ngiri 30 uhotaga go save ngiri 15 hingura account guku gwitu thuru kugura kaplot urihe na mieri igana mieri 6 ugakorwo wina kaplot gaku tondu mbeca itigikaga na no wihokere andu anyu ugakorwo nao ni manyitwo niki ni mathina reke ngwire kuri ka history ndai na komundu akiaria handu no ndaramenyaga nyendagia migunda kana ni ndiraga na andu acio nja akauga atiriri erigite gutumirwo ngiri 30 ni mwale wa nyina no mwale wake ni ari muingata ni cukuru na tondu niwe mwale wa nyina agoka after miaka 2 akiuga ngwamba kuriha cukuru ningeka ate ni ngathukuma riu akiheka rugano kau ri tondu ndambindirwo nguhiririe ndege guturi mundu uria wahuthirie ngiri 30 within miaka 2 ndahotire gukorwo acokaniriirie koguo nikio ndiramera atiriri handu ha kwihokera andu uguo kaba wigithie na mugunda riria ugakinya guku Kenya angikorwo urenda cash ukendia ka mugunda kariku kau na ni ukahota gukendia mbeca nyingi gukira iria waigithitie tondu reke ngurie kiuria kimwe ngugire ungisefu ngiri imwe o mweri ri within mwaka umwe na mbeca cigana ngiri 12 koguo riria ukienda gucibatara bengi ugakora mbeca ciaku cigana 12 yungiagurire kaploti ka ngiri 200 after mwaka umwe ungikendia mbeca cigana korwo kongereire uguo riu niguo twathi tukimeraga geria ikuigithia na tiri na mutikerira Nanyita na nikio turameta thiini wa kambuni ya Terrain Africa moke maigithie nayo na ni ngwirire ta riu turageririe gwiciria niki tungeka turona no tumaheire offer na nikio mugunda ucio wa matu ndagika 15 kuma Matu town turamenderia na offer ya 195,000 Nanyita wagura thaa ici tugakuhe mburi utwire urenda twike u tugakunengera mburi yaku okorwo kugura na mieri 6 yo ya kuriha ngiri 10 ngiri 20 tugukuhe mieri 6 urihe cie ngiri 100 maigana kuri mundu urajuragia tofauti ya ngiri 500 ngiri 5 ni kigiatuma interview yokorwo ugu ni ku build ni tha wiguira mundu nigetha ahote gwika ate ahote kuigithia na ithui kote you know otogo turaiga ni atiriri andu ni maragibatara kugura migunda na ni toiga ni makonetwo are you taking care of our customers? I think mundu no aremwo kwirutira wira wake no nyende athikiriria ari othe twendeirie ari nie ona umuthi makunjirite ndi matambure mutambo-ini maturutire wira mundu no aremwo kwihuira coro no ni njui kuri andu aingi tuteithitie muno makiri maingi magoka makaigithia na ithui na riu mweri icio ndirakwira mweri wa 2 ni ugoka wikire wira onawe tondu ndwa mbere ni ndakuria ndukana ndehe show utonete kiria ndiraririria tugithie nawe kino kionera mugunda ni ndirikanaga wanjuragia guku no ikamba-ini tondu ni evergreen no anyita tondu ungirora thiini wa mugunda ucio witu ri ithui tutiathire kuu ni kwenda twathire kuu ni kurora uria matu irakura matu niyo next Kitengela na andu ingi riria twaringagiririo kura Kitengela ri atuga twathie Kajiado kugera ki thaa ici Kitengela githe ndihurire andu marorete nako twi matu niyo riu the next Kitengela tondu no urute no wake mugunda-ini witu na ukage Nairobi wira tondu ndagika 45 mugukinyanirio na mundu umire mwiki anyitetwo ni jamu we gutire handu gukunyita no ume matu ukirute wira Thika no ume matu uthi urute wira Embu no ume matu uthi urute wira Murang'a ni center ya kundu wanyita na ndikio turekenera kuhe andu aitu na tugakorwo tukeneirio na gukorwo tukimerera mugunda ucio no atutari watura atisi nitwagerie kunyita mutatara uria mundu angigura mugunda uria mundu angiproof mugunda wake ka ni genuine no uria mundu angihota kugera mutata nigetha atuike wa gukorwo akigura mugunda ucio hini ndu riku tatwirite wingi uhoro uguri na wendi wa migunda undu uri itamerite ri ni ati kuri andu matakoragwo moyo uhoro wa title na ni gwenda kumathomithia uhoro wigi title ri gukoragwo na title maita meri ni gukorwo na freehold na ni kuri leasehold andu ingi matire mamenya utofauti ya title ici igire title ici igire tondu ni cio ihuthikaga muno ri ni hari ya gatatu no andu ingi ndihuthagirwo muno freehold ni kuga atiriri ati mugunda uyu ni wa mundu gwetwo Ngugi na ni wa Ngugi na ni wa Ngugi gutire handu aririhagira rate after mweri gutire handu aririhagira rate after mwaka no anyita no ni kuri kindu kingi gitagwo leasehold o ni mugunda wari wa thirikari ikiona ni ku lease miaka 99 kuri andu specific a Kenya makendia koguo after miaka 99 ri thirikari ni kawetia ringi
either andu aria maugure ringi kana ma renew lease uguo niguo gukorwo kuhana uhoro wigie migunda iyo ngenderio mugunda wa lease ti muru ndinauga ni muru no ni ukoragwo na period ya ku expire la kiria ri ndahota kugura mugunda ucio utigaritie miaka 5 ugacoka ucokerere thirikari correct wagiriire kurora lease yambiriirie ni yandikagwo yambiriirie kuma year 2017 negathira rina koguo ni wega atiriri utanagura mugunda ri rora title ino ni iriku utanagura mugunda ri rora duration yayo utigitie matuko maigana atia go expire ndagakorwo uri urakwenderia arendia ni undu wa ku expire. What are your future plans company ya ya Terrain Africa? Kiria ingiuga horo wigie company ya Terrain Africa tondu twina kioneki kinene muno tondu ithui ni kunyitana twanyitanire tuteithie andu tukiona ni hega atiriri andu aya mararira tondu mbeca iria o mundu wothe kana uri urathukumira Kenya uri urathukumira nja ya bururi ciothe mbeca cionekaga na ruo ni wira mundu akoragwo arutite na magaikiria eriragiria kindu tariu ingikurio muthe uthukumaga nigetha family yaku igaikara wega uthukumaga nigetha ukagia na handu hetagwo muci no riu ugakora andu aria wehokera magukinyukithie ikinya riu ringi ni guku misuse marako misuse na gutiri kindu kiuru ta mundu misuse your energy riu ithu tukamera atiriri ukai tuigithie na Terrain Africa na mutikerira tondu tukumwenderia mugunda na market value ya mugunda hindi yo na tukumwenderia handu hega handu harakura na matuko maria mukuiga ni mugakora mugunda wikitete tariu hindi ria wokite hindi ya grand opening ri no igure twamendagiria 150 project twari nayo ya phase 1 thaici o hau no hotogurira phase 2 na niyo twendia ngiri magana maigana meri ungitara kuma mweri wa kenda ri na 20 December ri mugunda ucio wa appreciate na mbeca cigana ni andu igana marandikirwo ka period kau ka meri iri mundu atanahota gucokaniriria ngiri 50 ci hamwe koguo gutire kindu kiega ta guka kuigithia na ithui tondu ithui turithia tugagucariria mugunda handu haria hega na handu hara appreciate na ihenya utwihokere mbeca ciaku na ithui tukunengera kindu kiria kiagiriire. Okay, ukwenda kurikiriria na kuga atia? Ni ngwenda kumera atiriri erori yakwa moke tumetere project ya Woodland Gardens iyo twina wa matu mahanyuke na ihenya plot itanathira mundu okenyitire aigithie na ithui gugikinya mwaka ungi tariu ndakerira plot yo akendia double price kana ikorwo ikitete appreciated na rate nene ni ngwenda kumetera project iyo itanathira matu kaewa on your way to Kisauni shopping center ine ya Kisauni ugithie mugunda-ini ucio ri kera ni ikirite billboard ni rekirwo lami na tire ya kwiranira atikina constructor site no anyita farafara ni rekirwo lami moke maigithie na ithui tumenderia mugunda na matikerira no anyita ngirikia ri ni ngwenda gucokeria ngatho ni undu wa andu aria othe tuiganeire nao aria maigithitie na ithui aria makunjirite ndoka mitambo-ini ndemageithie ni ngugeithia Monica ari USA ndimune thengio muno ni undu wa gutwihokera mbeca ciaku ngeithie mundu gwitwo Jennifer UK andu cio the maigithitie na ithui ngeithie mundu gwitwo John Ekatal ngeithie Mary Sudan othe aria maigithitie na ithui ona aria me Kenya ta Mathenge ta Kamau maigue me kamuguka kuigithia na ithui ringi na ni ngwenda gukwira atiriri ati andu aria othe matwihokeire mweri wa iri magakorwo na taito ciao thiini wa migunda na ni ngumaririkania atiriri ni hakoragwo na period iria thirikari ikoragwo igiire andu ako tondu ithuothe turi thirikari kuma day 1 kina day 90 ka period gaka kuma agura mugunda mundu gwitwo Ngugiri no ageire gukorwo wekwete unyitete taito yaku na guoko tugaga 90 days meri 3 kuma riria wageire na agreement kina muthenya uria ukarikia ku make your payment the last coin uguo riu niguo twekaga ithuĩ ni tuhingurite migunda itu na no ubuku na mbeca iria ciothe ungikorwo nacio kuma 10,000 uthie kina 50 o haria Ngai akuhotithitie na nigetha uhote guka gwikate kuigithia na ithuĩ tondu gutiri kindu kiuru ta gweterera handu hakure ukagura maendeleo maendeleo makoraga andu no ti maendeleo makoragwo ni andu ta riu ndungiuga atiriri ngagura matu hindi ria gwakorwo na rami ngagura matu hindi ria gwakorwo na manyumba ma ngorofa ihinda ni riri ria kuigithia no mugunda witu wina thitima wina mai na ndakwira rami ni rekate ni rahetukira hau koguo ri ihinda riega ria kuigithia ni riri kiri ungi celebrate mweri 25 hindi yo athiguku
to mbica iria urahũrĩirwo na Naivasha kana ki nĩ gataitũ karĩa ũkaririkana wagũrire na mambura maya na kambuni ya Terrain Africa kĩu nĩkĩo kĩgai kĩrĩa ũngenengera ciana ciaku. Thank you so much, asante sana. Mũndũ angĩenda kũmũkinyĩra ngĩmũkinya na njĩra hana atĩa? Social media citũ ciothe handles tukoragwo tũcihingũrĩte na twĩtaga Terrain Africa Limited Properties Limited, ciothe handles, Facebook, Twitter, TikTok nĩ ũgũtuona kũu, website itũ nĩ twĩtaga ũguo. No nĩ nyendete ndoka haha ũkanjĩtĩkĩria tu heane namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kwaria nani one on one, wanakorwo na gathĩna ga gũcaria mũgũnda, wanakorwo na mũgũnda wake otowe harĩ ũrĩ, ũngĩenda kwendia, nĩ tũteithagia kina mũndũ wagũrĩte mũgũnda na nĩarenda kwendia. Namba yakwa nĩ 07 13 64 22 21. ya kambuni nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa ũngĩhũrĩra ũnjage nĩ 0794 355 161. Iyo niyo kambuni itu. Thank you so much, asante sana. Murori wakwa togo akiugo ni CEO wa Terrain Africa, ni wega guikara tukimohigagia nigetha makorwo mena ugi ucio nigetha gutigirira maundu macio mothe ni matuika makorwo magikinyanira. Tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu uguo muturaga ni wega ni tondu uka gwitikira uka gututhomithia ni njoni mu interactaga na andu ni moka makamuria ciuria na mundu ngenda gukuria kiuria to gukorwo ya available. Mundu angenda umurore wabici iku no riu mundu angenda ndenda mugunda matu nenda kundu Murang'a kana na Ikuru kana Kiri no mumutare andu acio the na no ndutirwo ni wira ni andu me Israel ni tumataraga na tugathi tukamarorera na marihagia ona ndururu tugatumira resources citu ona ungiona mugunda no korwo we nduru uramenya uri njira iri ungigerera ithuĩ twĩ hau gũgũteithia. No time yakwa ngo sacrifice thiĩ nyone mugunda njitie document njira icio ciothe ngũtwarĩre na gũtirĩ kĩndũ ngakũrĩhia. Okay, thank you. Asante sana, thank you ni tondu wa gwitikira guka. No tuguthie tugigwitaga nigetha hihi twenda guthina mbako tugithomithia andu na andu maikare makimenyagirira muno niguo tumera muikare mukimenyagirira muno ugathuthuria na andu maigithie mundu ni igithie thuthuria kana horo ucio no na ndimera ona Terrain Africa thuthuria kana ni ama. Do your research, do your to kwendagirio kana atia ni horo ama to kwendagirio kindu, do your research. When you do your research ni ukuhota gukorwo ugiikara wega na ndukaige he mundu akuhingicire. Thank you so much. No ndimendithirie thigũkũ na ndimendithirie thank you muno ni undu wa kamweke gaka ni kwendithiria customers aitũ arĩa othe maigithĩtie na kambuni ya Terrain Africa thigũkũ njega ma celebrate na moke maigithie na ithuĩ nigetha rĩrĩa mena gataitũ mundu aga celebrate muno makiria na mwaka mwerũ mwega wina irathimo. Thank you. Thank you so much, asante sana. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno. Wariki kugura kia gwa Terrain Africa promoter niho marakuerera makwira nimegugwakira oroka hora na tukwiraga uthi gwa promoter na namba cio ni ugikagirwo hau ni kahari nigetha raniri hamwe nao. Tugagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthina mbe korwo gwitwirorera. Ngai akurathime na gwike wega ni Njitogo wa Karanja MC Mũmbui wa Mbale ya Marigũ. See you next time, God bless you.